Kĩũria gĩa kana President Uhuru Kenyatta nĩ arĩ mũndũ akanyita mbaru kweherera wathani thutha wa itĩna rĩake kũrĩka kĩronekana gũthiĩ gĩkĩgĩaga na nja na mĩeri ĩnana mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. President akoretwo akĩonania ndariri cia kũigana atĩ nĩ arahe ũritũ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũringithania na ahũranĩri angĩ a ũpresident arĩa meyumĩrĩtie. Naonekana hawa wazee wanataka uwaongeleshe, kuja uwasalimie jameni. Ndariri ya ica ikuhĩ mũno ĩreyumĩririe mambura-inĩ ma Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi rĩrĩa President aragathĩrĩirie Raila maitho-inĩ ma mũnini wa President William Ruto akiuga atĩ makoretwo magĩteithania tabarĩra-inĩ ya gũcokereria riri wa kĩharo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte Akenya magĩcũrania ndama ya kĩũteti ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthakwo. Tumekuwa tukiongea na yeye kutoka miezi karibu 14 wakati nilianza hii project ya Uhuru Gardens, ambaye tumetembea na yeye hapa sana sana na amenipatia mawaidha. Hihi kandi ĩrĩa twĩrire ya 2022 agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna surprise, ũndũ ũrĩa ngauga ũka surprise kila mũndũ. Hihi no ũkorwo he kandi ĩngĩ ya white enayo rungu rwa metha atarĩ araigĩrĩra metha igũrũ? It's not a question of endorsing because the mountain people, we always do things in consensus. It's about agreement. President akoretwo agĩtetera Raila kumana na mĩguĩ ya kĩũteti ĩrĩa araikĩrio nĩ ang'etheri yake, na kwa mũhiano ciumia igĩrĩ thiru President arĩ kaunti-inĩ ya Nakuru na nĩamũteteire kumana na mĩario ya atĩ Raila nĩ mũkũrũ, gũkũ agĩũkĩrĩra Ruto na kuga atĩ nĩ arateng'era mũno ũteti-inĩ. Uongozi sio sprint, ni marathon. We utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Muthenya wa ira ningĩ President nĩ aronekanire gũtetera Raila kumana na mĩario ya hau gabere ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa wĩrĩgĩte kuga atĩ Raila akoretwo akĩheana maũndũ marĩa mahĩtũku megiĩ bũrũri. Ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Some will tell you that history is meaningless, unnecessary, useless and irrelevant to the concerns of the present. I beg to differ. History provides invaluable lessons. Kiumia gĩthiru Raila akĩharĩria kwanĩrĩra kĩoneki gĩake gĩa gũkahĩtahĩtanĩra o president. Dalili ingĩ no ciĩyumĩririe na kwa mũhiano onjoria a gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation nĩ mahithũririe atĩ marĩ na irathimo cia Uhuru kũnyita Raila mbaru, ũhoro ũrĩa maheanire igongona-inĩ rĩrĩa rĩarĩ na maabitha a ngathĩ ya igũrũ kuma thirikari-inĩ hamwe nao arĩ nĩ a ministana. Given us the blessings today, to Azimio would not have been here because he is our Muthamaki. Muthenya wa gatano igongona-inĩ rĩa Azimio la Umoja, minista matanyihĩire anana nĩ mekinyirie gũkũ, na ona gũtuĩka president ndathire igongona-inĩ rĩu, mbica ya gũkorwo na maabitha ake a thirikari nĩ yonanirie atĩ marĩa maraiguanĩrwo mũcemanio-inĩ ũcio marĩ na gwĩtĩkĩrĩka nĩ president. This endorsement by the president must be done tactfully and for the region that he is more persuasive, whether he exited today or not. That is, and that could be for me in Mount Kenya region. It will be suicidal for a national endorsement. Ũrata wa hakuhĩ gatagatĩ ga president na Raila waumanire na ngeithi gatagatĩ ka erĩ aya mwaka wa 2018 thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩa gĩatigire bũrũri ũgayũkanĩte, na atongoria aya erĩ makoretwo marĩ hakuhĩ mũno magĩtindĩkana na itanya rĩa gũcenjia gatiba kũgerera BBI, no ningĩ nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na makĩria gũthũrima tabarĩra cia thirikari nene, na kwa mũhiano tarĩki 10 mweri wa Januari mwaka ũyũ President na Raila nĩ marĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo gũthũrima waki wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo na tabarĩra ingĩ, na tarĩki 1 mweri wa kana magĩthiĩ gũthũrima tabarĩra ya waki wa ceceni ya ngari ya mũingĩ ya Green Park gũkũ Nairobi. Tarĩki 29 mweri wa kenda nĩ mathũrimire tabarĩra ngũrani rungu rwa rũhonge rwa NMS gũkũ Nairobi, na tarĩki 22 mweri wa 10 mwaka ũyũ magĩthiĩ gũcemania na atongoria a Nyanza marĩ hamwe Maya mothe na mangĩ marĩa matabanĩtie marĩ hamwe magĩtiga ciũria nyingĩ gatagatĩ ka athomi a maũndũ ma kĩũteti. Na ndio naambia wale ambao wanachukia ya kwamba nilienda nikatafuta baba na tukashikana mkono, waone na waangalie na wasome. Tangu tuliposalimiana na yeye amesimama kidete, amehakikisha kwamba yale tulikubaliana na yeye yanafanyika yote. Ataaramu a kĩũteti maugĩte atĩ President Uhuru akinyũkĩtie nginyo-inĩ cia President Daniel Moi ũrĩa wamũiyũkirie mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2002, ona gũtuĩka kũrĩ na woni wa atĩ Uhuru abatiĩ nĩ kweherera ũtongoria atekuonania nũũ arenderera ta ũrĩa President Mwai Kibaki ekire. Gũkĩriga kana Uhuru kũiyũkia Raila nĩ gũkũrehe mogarũrũku ũteti-inĩ wa 2022. Ũngĩririkana Obama nĩ endorsire Biden ona gũtuĩka ndathurirwo rĩa mbere, no nĩwona Biden nĩ acokire. These endorsements are there. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.